Wanjuko atendete na miromo ino ngoro-ini gutire andarigite Niondo wa wendo wendo murata Niondo wa woiwe wendo murata Niondo wa woiwe wendo murata Mkoana rwengo ndani yake etagwo Johnny Edition na ndakugeithia mathama mega ma miara huko nie njitagwo Wambui G Niondo wa wendo murata Niondo wa wendo murata Niondo wa wendo murata Hapo hapo aya Ona itageithanetie ndirakiona ona ni urikite ukoro gikinya guku ceceni-ini hakuhi nawe ya Inooro FM na ngehoka githani urataukwo wega muno ni gia kuria rwimbo na rwimbo ruru toruria mwana wa muthamaki angeigirira nawe tuthandi ndwana rigwo kana ni atia muiruri wako muthai ona muthikiriria wothe wa ceceni ya Inooro handu wa Roma. Good afternoon, it's Goshina o'clock. Aya atirere waja Wambui, it's Goshina o'clock. How are you? Muguma mwatokeri yake aya ndukigeithia muthuri T-Boy na muthea kiongo hau na ari angi mwinao hau aya niwe wari wa mbere kwa wendo wakwa ndarie na nie ndari wa mbere gukwa itunda ria ngoro nami waetaga kanjera madoka ndigae na nie ngaguthomera kabuku gothe ka ngoro niwe wari wa mbere kwa wendo wakwa ndarie na nie ndari wa mbere gukwa itunda ria ngoro enda thini yerirwo nayo ndiagaga mutegie toni na miaka ĩtano kĩenio nĩ ũngĩkĩndiga andũ aja nĩ mwerirwo inyuĩ mũrĩa ngara ũthũĩ waenirio nĩ kanda tanyoka kĩhenia hawa enda thini yerirwo nayo ndiagaga mutegie toni na miaka ĩtano kĩenio nĩ ũngĩkĩndiga Naomi twendanire tũtoĩ cama wa mbeca ona guo wendo witũ Naomi ndwarĩ wa mbeca na rĩrĩa wohĩgirio kĩmenya mbeca nĩ njega yũkana wega ũndigio gacaria ũngĩ wĩna mbeca Naomi twendanire tũtoĩ cama wa mbeca ona guo wendo witũ Naomi ndwarĩ mundu kunyonera Mrs. Gaitho ndamugeithia muno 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 sana. How are you mama? maga cukuru ngai-ndeithia akĩnyima na niĩ ndathomagĩra pondo ya mwarimũ Njami na rĩrĩa kwĩ mathako tũtindaga tũrĩ ona we twendanĩire cukuru mũndũ wakwa twĩtine nja Athomaga cukuru ngai-ndeithia akĩnyima na niĩ ndathomagĩra pondo ya mwarimũ Njami
aya na tukiuma na rurendo ni mundu gwitwo muirure wako muthaithire Kenya mbengwira riu hahatire kubahatisha kuhotana uria twina murata mweru wa kwihotanira kimanjika kia mbeca uretwo cheza ithondeketwo na AI uguo ni kuga ati ni iraguteithia gucagura mivira we uhoreire tambo thi haria thimu-ini yaku hinya *770# ucagure beti ciaku quick bet, single bet kana multi bet. Ni wega gwire wacagura quick bet no gucagura mbeca iria urenda kuigirira nayo system igaguteithiriria kuigirira wacagura multi bet ndwikira indo mundu wa ngai ndwikira mekari na kumanagia na hau kiria urenda kuigirira nikio ukorwo kiigirira no ria ugukihotana system na erute wira wayo cagura uria ukwenda kuhotana kuria gwa *770# o riu no gikorwo kinyetie miaka mundu wakwa ni miaka 18 guthie na iguru na tukerana ndugagimenyere ciuthi ni ikuagira mundu meciria cheza ni njitikirie nega telefoni BCLB license number ni BK-0000856 ino waigua kuria gwa cheza uhotani urioja lemwo ni kunyita hau nie nani wa boithie na mbere kwi matha igire tha ithatu igithii ndahuriro ni mwarimu Jude ari okuria mwana wa Kirugoya ajira ndaremwo ni kwitiria indo ni nie kuremwo kwimekarie nyumba mwarimu Nduro uhoro ndi naguo na njerirwo ni ruru mwena mbui wa mbui studio ni mwarimu Jude Karia magegwe kagethira na nikati ngoro de no leongoro oi waja wambui waiga tugeithia ithe wambui muno ati na mutheki uguo aratuonera 19 ine turenda kuria kana ararehe wanja gutitoire wandugu no muriano tarutake barua yonereiro eratano kuguania gurachai na ciaocha magana yomeuko enongano cia kugura tumigunda ndacokanda tarania thiini wakwa ndire kenge wanyinoro nereiro na reiro ne tuigira kayaretha ninagio haleluya thino riongoro ui kaya ndoito titheru thina mundu mugia ndaririe kaindarongino na nindagiciarirwo tando aria angi mitugo mikindirwo tagakindiru miario miega wa mami tenga twarie na githomo ndinakio na makia iguru na muhura ndukiri waimagingo ikuria ikaindagio tirendiri na ciaria kononiema mehokete na nduirio no mwihoko thino riongoro ui tondu nie wa wairimu ndingoinuka ikea giakwa nikiria ngoinuka nakio na tuiretu Nairobi oiyeia twaigire ati niendire kindu ikioyo gutumara mirathi kuria arata aria matwire ngoro ya umundu manjethere nyaruku ya gicagi niguo ngainuka nayo
aterere muthuri ugwitwo Mungai we kure mwena wa Kikuyu aigo geithirio baba Victor sana na family yake no ti utindo gicaria baba Victor no is the one and only one day wa moturi geitheka muno mwena Kanyambu gaku and the two gentlemen inda kiune gia kou Mungai witu ri ukura mwena wa Kikuyu mwalimu witu ndikuonerera uguo waiga si unajua wewe ninakupenda sana tu ndikuonerera ndiketanira mwalimu witu teacher nalae no tito wa marigiti aranjera one kendo ta kiu oguo na ndirona natiga mundu gwetwo Kimu wa marigiti thutha wako ndani yake othe maraiga hatiri undu ungi ikinyaniriaga riu twende nayo na nie ngaiga kabisa tuguthie tugicenjagia tugathie tene muno tugoka tene utari wa tene muno tugoka umuthi aya Muraya kimera ni seragiro ringi kura no hindire kaira na gukagethwo na kurio ni hinya gwitikia ati niwe uranduriria maru no ti undu wa kuona miriko teaga wa mwene ndatoraga kwanyu ndariwo ingioya wendo no hindi wanyonaga wuyu kandua minyiri ndageretie nginya kwaria na mami ukeguthaithe mutuma njere ndire wa kirathi giaku mirika kwe ndio kanjera ati ni uranyenda nguthitange mirika kwe ndio kanjera ati ni uranyenda nguthitange Legi muno mundu gwetwo Boro matigariwe kuria mwena wa Nyeri uraiga muko chonjo nake mundu yaho gwetwo Salama wa Fresh Meat akajera iko aya irikanaga haro ndarumirio kwanyu mucii njukite gukuona wuiyuke njugira ta muici ndagundirwo ni mami wanyu kuga nioe mami hende iyo weithite nyumba uthekagirire ndarekererio mirika ndaimerire ta mugui ndangihita na ritwa riithe ndigakwenda ringi wendo waku ngaikia rũĩ ngiugotherere taruo ngai yake njiguĩra tha na kĩhero baru rwakwa mirika we hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange mirika we hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange moto kubwa thoni miriko gĩũka gwakwa mũciĩ ũkera nyina watwa na twakorenda tuonane ngari yakwa yaiyũrire tene ndũngĩona handũ na rĩu kwĩ watho tũtikuaga ũrũgamĩte tiga kũnjohia barabara-inĩ ngiuma wĩra-inĩ ngari yakwa yaiyũrire tene ndũngĩona handũ ngũgũkania rĩu ngwĩre atĩ ndĩ mũthuri wene na wakĩria hau mirika ngũgwĩtĩra thuri mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange mirika kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange seragĩrwo rĩngĩ kura no hĩndĩ ĩrĩa kwaira no gũkagethwo na kũrĩo nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ nĩwe ũrandurĩria maru no ti ũndũ wa kuona miriko teaga wa mwene ndirikanaga haro ndarumĩirio kwanyu mũciĩ njũkĩte gũkuona ũyũkĩ njugĩra ta mũici ndaguni
Wĩrwo nĩ mami wanyu kuga nĩoĩ mami, hĩndĩ ĩyo wĩhithĩte nyũmba ũthekagĩrĩire. Mirika, we Mirika, kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange. Mirika, we Mirika, kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda. Ona mũndũ ũgwĩtwo Faruk Kamau arĩ kũrĩa mwena wa Isilia akĩrĩ mũira. Kwĩ wana ũngĩkithio ũkithio nginya ũkinye handũ uge ai nĩ ũgĩkinye hau. Na ngeithĩrio mũndũ ũgwĩtwo Zuluti, mũndũ ũkũmuona rĩ salamia yeye sana. Jamaa roho safi, mũndũ ũtarĩ methi na ngoro, tuongerera tuge atĩa inda Noigua mweka Marek Ventures Ureo Kongu Aria Bulbul Salimia Mutai wa roho sana na Mundu wa Tata Kababa Heritage. Ata wajera tuge happy birthday na umimwe haki wa MC Boirore. You're 8 years now. Ukore wendetwo nĩ Ngai na ũkendwo nĩ andũ na umi witũ. Nĩ ũraigua kahaki witũ. Na ũkĩgeithie njoki wanyu arĩ o hau. Akiwa na 4 years. Happy birthday beautiful girls. Twatigaria ndagĩka 17 na nĩgetha thaa 8 ĩkorwo ĩgĩkinya. Tugire nĩ rwĩmbo na rwĩmbo na rwĩmbo na rwĩmbo. Nĩguo tuoka gwĩka haha. Tima no ndũ. Nĩ rwĩmbo na cheza cheza. Nekoroga Ndoire ndelire iria muthenya ũyũ kinye ngĩna mũndũ ndĩtaga wakwa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agokaga thũa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agokaga thũa thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Jerry wa uji ndagĩtarĩ wa Mandaso ũrĩa ũgĩthũrai 44. Stop taking meaty notes. Maisha mayo kuona mana mwĩthũa ũrĩa nyitaga ng'ong'o gatagatĩ wĩna ũrĩa wendete na kũinamĩrĩra gũthũa ngoro ĩkahorera wĩna ũrĩa wendete na kũinamĩrĩra gũthũa ngoro ĩkahorera thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Maina wa yang'iraini Clearing and Folding Kĩithĩria gĩtau wa Rongai wĩra nĩ wĩra otorĩa ruo rũtaiguanagĩrwo na mũrĩo ndĩiguanagĩrwo nowe njagũrĩte wakwa ta ndiga njeterera tũtwarane hamwe nowe njagũrĩte wakwa ta ndiga njeterera tũtwarane baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Mũgo wa Koigi Tororoko Troop Maina wa Tubrus kawendo wĩ mũrĩ atĩa ũngĩcemania na mũndũ ũrĩa wa igego rĩaku ũiguaga wega
takana kogithio uiguaga wega ngoro kuiganira ukahorera takana kogithio thua na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thua na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Engineer Sege, my brother, Kaiberia wa Maina, New York City. Nekagirana niĩ nĩndĩkwagĩra wendo witũ tũrĩa ũrirũkaga tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ na ngoro ĩno yakwa ti ĩiga tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ na ngoro ĩno yakwa ti ĩiga thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Nyaga wa VIP Kamete Kona wĩthũare Jimmy wa Wanjiru wĩna mwĩthũa nĩkũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ ũguaĩ aguake. Aya, ona macawa mũndũ arakiuga iguĩte mwago pio mena jack wa Icos na mũndũ gwĩtwo James Shuma ona mũndũ gwĩtwo Samburu mekũndũ gwĩtwo Kĩhingo Njoro. Asante. Baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama tũthũane wendo gĩcama. Wande Kibundi wa Maera ithe ndeto tha icio ndũramenya kũrĩa cirekagĩrio. Salimika sana Kariro wa Mĩrĩ ũrĩa kũrĩa mwena wa Joska ndwagĩtarwo neno nĩ wikendi kwanja nĩ Juma mũndũ nĩ athiĩ akehang'ie gĩtiga tũgĩkorwo tũgĩgũtanukĩra na tũkũmereria ũrĩa mwaniki wa nde kũrũga nĩ akũhe ũhoro wako mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ wa kũndũ gũgwĩtwo Kĩnyũmba aiga ndeto ekwenda kũmĩiguĩra hakuhĩ na nĩkĩo arenda mũndũ gwĩtwo Isaac Kũrũga wa Wanjikũ mena Jackma watumbuiza watu bilibio kũrĩa gũgwĩtwo Kĩnyũmba na mũngeithĩrie kabeo wa Kĩbicoi. takwanire rĩa mbere ngoro ĩgĩkwenda tako apulo njukiuga nĩ ũndũ mwega hĩndĩ ciothe wonekaga wĩkeneire na niĩ nĩnyendete mũndũ mwĩkeneri Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina. Reto Jenga Gatundo's finest noigua horo ũcio ngeithie nyingĩ thimũ-inĩ ũkeũngore Kĩnyũmba ũngeithie tũkĩinĩrwo nĩ Kũrũga. Aya Tuikarae nawe Carolina wanjĩtĩkĩrire kiuga nĩ ũndũ mwega rũbaru rwakwa rwa mathondeko rwa na Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina. Peter Kasha Investor Moikani mũtĩgĩtina nĩwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga nĩmenyete gĩkwendadio yate ngoro yaku no thiũ ciarĩire ihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo
watuireta tuniga kenu Carolina Mama wakaigi Mulio jararaka Akarete dona no urathekia Karigo mithako yaku yumagako Niguo ndakurorire wega ngĩkuona Carolina Igithe nĩ irama ciaku ciarĩ kuhĩ Nĩciarema gũkumbĩra magego Nokĩo watũire tatuniga kenu Carolina Oh yeah Nĩ irama Kana sepu yake Igete idamenye karorega Tugeikara na getote kugia na Carolina Igithe nĩ irama ciaku ciarĩ kuhĩ Nĩciarema gũkumbĩra magego Nokĩo watũire tatuniga kenu Carolina Atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jona Bumbũrũ ũrĩa ũkague ndũkĩamũkĩre ciakwa cia gĩciceng'e na ũngeithanĩrie rari guothe Mutukinyetie kumwena ucio Ona mundu gwitwo ngotho kana mwene nyambare ndakigeithike ucio nake twangunyire ciarari mwena wa kwao kana kuu ndĩkũ aya Tigũgũtanio kwĩwa iromo ciaku Gĩtũmi ũcio nĩ ũmbi wa Jehova No nĩngũkũhoera Ngai agũtherie Ngoro yaku ĩkengage ũguo gĩũkengaga Carolina Igithe nĩ irama ciaku ciarĩ kuhĩ Nĩciarema gũkumbĩra magego Nokĩo watũire tatuniga kenu Carolina Atwa njĩra kabe ũrĩa ũrakinya mbere we nake igĩrĩra gacoma sufuria Ũrĩa ũkũigĩrĩra nĩ akĩndare Aya Koroga Wawa jiko Koroga Wawa jiko Na ũgeithĩria aruti wĩra othe akũrĩa mwena wa kĩnyũmba Iromo waigana cio ciarĩ na problem That's where the problem was Why? Na tondũ mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũngĩ amũrutagia inioro nĩguo Ketwambe tũine rũrũ na ZT Ingana nĩ oro ndĩrenda kũyatĩrĩndĩ ũrĩa niendekirwo Mũirĩtu warĩ mũthaka warĩ njarũmi magego na ndonyi makai Akĩnyamaria kĩmbiga gĩthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ Acukanio twendanire agĩthomera Kamau na kĩndĩ kĩgumo Agĩthoma na kĩrĩkia na kĩandĩkwo na ndio taguo taũni ya Thĩka Tũkĩona hatirĩ thĩna na tũkĩikanie Zulu Thiongo nĩ ũrakaigua wĩ handũ hegwĩtwo Sailors Address kũrĩa mwena wa Delview Thika Na wake muono ũyũ wa mũgoirio mwĩre atĩrĩ Tukatũkĩikania mũmbea rũgaime mbere nĩtwehĩtithirio Nĩtwĩrandiga gũtiga nawe ũkiuga ndũkandigo gĩtheca kĩrore Andũ othe marĩ ũhiki-inĩ magĩkĩra ũira Ũmwĩre ona warigie igĩrĩre ona ngoro nĩ kũrĩa ng'enda-inĩ Ũmwe nĩ wathirire na wa kerĩ ũkĩmenya atĩ wega no gũcenjia Ima wĩra nĩngĩmaka rĩrĩa ndakorire nyũmba ĩtarĩ na kĩndũ Kũrĩa nĩ ibandarirwo atĩ waiga ndĩtirithie Warigie atĩ oro na twakĩingĩrĩrwo aya Ona kau nĩ tũrakenda wa mũgoiri Thĩna thĩna wacuka no ndĩrenda ũmenyithie kũrĩa we wathire Gĩtũmi ndirona toro na wĩra nĩndabutirwo ndũraga gwethaga Thĩna ũkainĩra irũgo njũĩ ndio mũnini Nĩndĩriraga gĩtũmi gĩa gwĩka ũhiki mũtheru gũthumbũra mũingĩ Ĩkamaga mabeba-inĩ hatirĩ ũndũ wa
mũtigana ona wanogio nĩ mũndũ mwĩrĩ we mĩrigo. Nĩnjũĩ ndũngĩathũra kũigua mpangilio ũcio mũndũ gwĩtwo ZT kwaja hau akĩbuthi nĩ ũguo nginya tũkarĩkĩrĩria etagwo Jane wa Mũgoiri rwĩmbo rwake rũgetwo Wacuka mũirũ rĩa njĩra Wacuka mũngĩenda kũmenya ũhoro wake mũmũrie tondũ ona gwakĩendia burubeni kũrĩa kwa mbarĩ aigi gũkũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM nginya wanja wa Mbũi agĩa kĩharo na akĩiga nĩ mũkatiko ndiũ araiga ciakwa ciĩtagwo atĩa bendi cia kwao mũndũ gwĩtwo nyina Brian ũranjĩra gũkũ riũa rĩtirendwo puz ũrĩa ũhetwo tenda ndaĩ no ũndũ ũngĩ atigarĩtie thĩinĩ wake nĩ kũrĩhingũrĩra Njuguna Waziri kuma kũrĩa mwena wa Kĩnyona how are you ũraiga nĩ gĩa kũgũrũ kũu gĩtikwenda thogithi na niĩ ngaiga no tũtigũkĩhĩngĩca ng'ang'ana mohoro tondũ gĩthaa nĩ gĩake nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 8 mũciĩ wa Tugino Tana mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Da inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya Kenya nĩ yambĩtie kweheria maabitha wa borithi bũrũri-inĩ wa Haiti thutha wa thayũ kwambia gũcokereria bũrũri-inĩ ũcio. Ũtungata wa maabitha acio a Kenya bũrũri-inĩ ũcio ũratirihwo ũmũthĩ thutha wa gũtungata kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka ĩrĩ. Kenya atũmire maabitha marahinga 1,000 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2023 kũnyita itemi rĩa gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio ũrĩa waiyũkĩtio nĩ ikundi cia wĩkinaĩ. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri Korir Sing'oei oigĩte na ya moritũ ma kĩmbeca Kenya nĩ ĩracangĩire hanene harĩ gũcokia ũgitĩri kũrĩ mũingĩ wa Haiti. When you look at the mission of MSS, it was more to do with building the capacity of the Haitian National Force to be able to respond to gun violence, being able to secure some of the critical installations, and by and large transition the mission to something that is much more sustainable. Indeed, I think, to our mind, Kenya has achieved more than that. And it has achieved it in a way that has demonstrated clear credibility. It has not been easy because the mission has not been as well financed. And so we think that Kenya has done its job.
our job was initial stabilization. Toharuke kuria Naroko kuria aciari thukuru-inĩ wa secondary wa Aramati Naroko ya irathĩro marenda thukuru kana bodi ya thukuru ũcio ĩbunjwo na yũmbwo werũ. Hamwe na ũguo no marenda kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC kũmathukĩra arutani erũ thutha wa arĩa mararĩ kuo gũthama marĩtie ndũkũ-inĩ thutha wa kũingatithia mũrutani mũnene makĩmũcũkĩra mahĩtia ma kwaga kũmakuruhania harĩ matua ma bata thukuru-inĩ ũcio. Na akĩaria thutha wa gũcera thukuru-inĩ ũcio, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Ken Kiloku nĩeranĩire gũteithia kũnina ndũgama nayo nĩguo mathomo macokererie. Wanyoike wa Mbũgua arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũmbunge wekinyĩtie thukuru-inĩ wa Aramati na kũgĩa na gĩikaro na aciari arĩa marahetwo kamweke ga kwĩitũrũra thutha wa thukuru kũgũmĩrwo nĩ mathĩna. Ni board gani ilikuwa inasimamia hapo hiyo maneno ya fence? Na nyinyi ni watu wangapi? Ile board ilikuwa imechaguliwa pamoja na nyinyi. Mmoja ndio huyu hapa. Alisema mlitenga yeye, mkaondosha yeye kabisa. Hakuna kitu mnahusisha yeye. Ni nyinyi watu waine. Shida ikitoka waiti wasasi wasungumuzie ile shida iko shule na watoto ni yetu na sisi ndio tunaweza kutatua na watu iti. Ciari ũngĩ no Ngari wa Njũrũ akiuga arutwo matikoretwo magĩthoma na ũguo nĩ makoretwo magĩterwo mahinda mao marĩa mabatie gũkorwo marĩ kĩrathi. Watoto wetu wamemaliza mwezi mmoja bila masomo na kusema ukweli sio haki, maana karibu watoto wetu wengine waende midi. Tunauliza hao wetu wataenda midi term wamefanya nini? Wamesoma nini? No mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno ikĩtio ja Julius Nguruna nĩarageririe gwĩtetera akiuga maũndũ marĩa marekaga nĩ magũtigĩrĩra thukuru ũyũ nĩwathiĩ na mbere wega, ĩndĩ aciari matinamũigua. Hii mambo ya school fees increasing ni kweli imeongezwa na iliongezwa kwa njia hii. Hapa kuna bazaar. Huyu bazaar ndiye anapeanaga hizi makaratasi. Yeye ako na makaratasi mbili. Sisi kwa board hatujaongeza ni deputy. Mũmbunge thutha wa kwaranĩria na aciari nĩ marugire matirenda arimũ arĩa merutũrũrire thukuru-inĩ ũyũ hamwe na mwarimũ mũnene oho gũcagũra bodi njerũ na kũria TSC ĩtigĩrĩre nĩ yarehe arimũ angĩ kuona thukuru ũyũ rĩu ũtigĩtwo na arimũ erĩ. Na nasikia watatu wameenda, headmaster na ameenda na walimu wawili. Si ni ukweli? Na unajua watu wakitoroka shule kuanzia Jumatano mpaka saa hii si ni mbaya sana. So tunangependa kuwauliza TSC wa replace sisi hao walimu so that hii walimu wako hapa wawe watano vile walikuwa. Ngiripotera mũciĩ wa Tugino na Inoro FM kuma thukuru-inĩ wa secondary wa Aramati gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naroko irathĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na ingĩhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hila zaidi ya gari bingwa barabarani mjini vijijini kote nchini. Hilux haibagui safari, linaguruma kote Kenya na zaidi natambua wewe ndio kusema. Inuka utambulike, inuka ufaidike, ingia Hilux Club. Offers kibao bila stress, ingia Hilux Club. Free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni miliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo. Piga *519*44# uenjoy kuwa member na benefits kibao. Dial *519*44# au tembelea matawi ya Sifa Mobility ama dealer karibu nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kade. Na ngakuona wega muno mundu gwitwo Steve Touch uranjira wi haha na wi boy woko kuwite othe mwina kimotho lefti guka PC baba njao mundu gwitwo kuhora wa moya njogu ya trench coat wa jiru muina wa boy Wanyoike the mechanic mundu gwitwo njuguna wa waziri ndauna mundu gwitwo Kahunya Joyce John waka headman ndakuona Karish na mundu gwitwo Jose Mukurino sukuria wako mumwagi wa gashua mundu gadi wa kira machine remza lining mundu gwitwo gishirwa Kahoya raini ndakuona mundu gwitwo agishua Mpesa Karaja Blacky Steve Touch na mundu gwitwo Jerry wa Gathuri Gara njuguna na mundu gwitwo Olivia Kefas
Cleophas geithika Judy Dora ona mundu gwitukitwa Kagwiti ndakwina Thoita wa Wangui John wa Kiria-ini mundu gwitwa Joyce Kimpils Jorwa Gituro Mheshwa Miro wa Murugaro wa Jakoya Sami wa Karua Kamunya Kamaina Fudi wa Jeans na Helen Mama Ignatius Betty wa Kirinyaga Steve Tacha Kaiga Inda maundu mathie maikarite me chonjo zaidi ndamuona arata akwa mwena urio ge igona bena wa Juja Road John Murani mwenyewe ndakwina Jora Muburu na ngona mundu nginake we hahora njire gwitwa Engineer Macadams Nyaga wa Gicobi ndakuona ona mundu gwitwa Githenya wa Kamune Jackie Hambo ndeto ciaku ndiciguite muno kuma kuria mwana wa Makuyu hari mundu nginake we hahora njira egwitwa John Tesuzi Boy onake ako ndani yake Shirwano akiharageithika muno na ngacokia ngatho Jora mwitu tondu ni ndiramuona guku uguo ngona mundu gwitwa Rich wa Njenga waiga we mwena uriku mwana witu aya kiu githere menda ni tuko tugicarania nakio na Valentines nigetha tuigue ka maundu ni megugiuka wega toria hihi ungikorwo kienda mutheko igi wa nduhu geithika muno ndrona aratakwa aige muno sana wa Brian witu geithika wa ndrona mundu gwitwa Pills Joro wa Gituro geithika muno sana uranjira kundu gwitwa Umoja One Market tena Estate White House kwa Juma wa Shabi no kanjira maundu ni mega muno Doni Shell wako loud and clear mundu gwitwa Jubilated Ben Kim geithika muno uraiga nyina agathonire maitu ario kuria mwena wa Elbago nire na your brother Matheri othe mageithike muno sana mathio na mbere na gukena tondu ni mahetwo kiheo kitagwo kia muoyo mundu gwitwa Engineer Macadams Nyaga ata wewe na kuona vizuri sana na hatiri ndungi riri ona riara riaga muoti waiga geithirio Civu wa Githumu location bwana Joseph Nganga wa Mugo mundu gwitwa Steve Touch niwe wakinyia geithicio na nie ngaiga ri othe me mitambo-ini igua imwe haria hamwagiriire guku gwetagwo Inoro mucii wotuginotana kiria ndiroria no kimwe waiga urenda ruriku tondu runi rwa mundu gwitwa Engineer Macadams Nyaga Maguta ne kioro
mane marega tukorwo tukigwa kibuthi kia wayu ni giothe githire rwimbo rwetagwo mbari uturine mokire no twaruhura na fashion iri ironeka kwa ihinda riri ni undu wa mundu gwitwo Macadams Nyaga wa Gicovi no kwendaga wayu ni nake mundu gwitwo Minga Steve aigarenda kuigwa matala ai Ndwena mwana niguo aroiga na roro ndirikania muno Baba Victor Wanderi Mwalimu Kemiti Naitheka muno kuria mwena wa Gatundu North Uraiga mitambo no Inoro Uri o haria Kanyoni Ndukigeitheke muno Aya Roja wa Nyama Ona ya mukira ciakwa cia giciceng'ana njothe bugathu witu ari o kuria Gatitonyere
gako ngiona gacomora mwana muhehu hari uma no nginya gũngĩkorwo tene mũno ĩtene wake nĩko gatumire agekora aimini gwĩkora kũndũ kwĩho nake mũkuria wanjaria akaiga wewe hebu patia Menenga ile silesi nafasi akire wewe Nyamete ode gatendera motoroniro ena kenyitagirira male ira yode kene banare una nginyore eulio komenya tegesuma itegeda gaireke nekekene wareire muria ngoro nando twira eke musango na yenya tore otana ima andare wana saidia neonga yarare yakorera neokorera no menye ngai derisoko wa studio kaine muno ware buro kanga komeronda nando buro tinangarine wendanya atongana na kelimo aiga ndonge kyoera ndonge dirie kaburo tikene na ndonge igwa bibi nekekene ware ya muria ngoro nando twiraga twike musango na yenya tore otana imagara andware wana saidia neonga yarare yakorera neokorera no menye ngai derisoko Gari wangora goira imane meza kuingia oiga tindo menya nando yoka menyera kokera getomaga mundu mogimane na kia toria thiaga maguru tathura kuna ndanoge nekekene wareire muria ngoro nando twiraga twike musango na ihenya turi otana imagara andu aria wana saidia neonga yarare yakorera neokorera no menye ngai derisoko Yorina ne moduri mokoro kamogonda goreta na deno ke mumeria baratiga kugane kora omora ne vere agira ne kyora nyito ne yoinge yana tatia kwangoma nekekene wareira muria ngoro na ndotwiraga twike musango na yenya tore otana ima andu aria wana saidia neonga yarare yakorera neokorera no menye ngai derisoko wamaene waigua uria sita enderia pasta wanjoroge muno eni aria gachuga indo ciakwire guthira nĩ kũgio nĩ mĩrimũ na ti mĩrimũ ya kawaida nĩ tũmaũndũ nĩ ĩraigua atĩ nĩ ũregetha thikũ ithatũ kĩmũruti ona rĩngĩ ũgekorwo ti kũgwa kũngurumo wĩnjaga nekekene wareire muria ngoro na ndotwiraga twike musango na ihenya turi otana imagara andu aria wana saidia neonga yarare yakorera neokorera no menye ngai derisoko uraruta meothe aika engesano kagotha thiko ithatũ wathamĩtie tathubana kinya toro ndũrakoma nĩ kũrĩo nĩ ngũngũni cirutaga mĩaũ cikĩũranagia kaĩ ũrĩũkarĩ nekekene wareire muria ngoro na ndotwiraga twike musango na ihenya turi otana imagara andu aria wana saidia neonga yarare yakorera neokorera no menye ngai derisoko
mane uraruta meothe aika engesa no kago dadi koida to ana metieta dubana kinya torondo rakomane kore one ngoko nisiruta me otikira na yakayo ryokare nekekene wareira moria ngoro na ndotwiraga nike musango na ihenya turi otana imagara andu aria wana saithia nio ngai ararikia kurira ni ukurira no menye ngai nericukwo nĩ ũraigua horo ũcio mũndũ ũgwĩtwo Bugiman ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Kangaya ndũkĩgeithia Magi our wife salamia yeye sana ũranjĩra thikũ ici nĩ atuĩkĩte shabiki na niĩ ngaiga iko monde athire kũ mũthĩ na herwe harwe njĩra rũkĩte na ndĩraigua ta ruma rwakĩanga ti rwakĩka niĩ ndĩreiyũrĩria mũndũ Stanley Wachira geithĩka mũno aya yona Tito wa Marigiti na Jigush the Investor na mũndũ kũnyona mwarimũ Nduro wa Njagua salamia sana Sergeant Moro wa Gaitho wĩna Nakuru County Headquarters na Salamo Fresh Meat Muhujia Mwangi wa Mashebe geithĩka mũno sana na geithirio ngui wa Kĩhingo Mattresses Jabo wa Makutano geithĩka yona Wanyoike makanikari okuria kwa harakari akisimusalamia tu yeye sana na Njogu ya Trenchcoats akwamirio haria hawa shuka kwaja ithuĩte ex-gadi matwĩroreire mũhiki tukĩrorera mũhiki guka goka suswa goka ciana ikaina ũgĩcoka kũigua rĩ Ngai marera na cigoro ta ici mwaiga kawahome goke eka kwa Morata diga kwe omithio gendaraga na maitho macamo kerutaga kethithi kia wega Morata diga kwe omithia Morata diga kwe omithia Namenya jeko ya waneka ogethio getiga wanjambia okiuga ateniende data endoe kanenga gasiana Morata diga kogireka tondo waku eune motogu tondo waku eune motogu Roja wa nyama ona geithĩka na geithirio no akĩharai ona mũndũ gwĩtwo Amĩrĩ wa Mũrũngarũ ona mũndũ gwĩtwo na Bobo na mamu wao megĩthũngũri na wakiri Thauri wa Kĩnyanjui kuma Nyandarua na Sakeja kuma kwa haraka mwageithio nĩ Adimilo kumanda kuhikia kaeoe demwana nengwache yenjere nandiga twekerie weneoe onde kinyagira no Morata okekarubo no Morata okekarubo kamũtwarire kanũ kĩng'oriku na gaka nĩ kamũririkania tene mũno eka mwana aya Ogeka ucio kanako igathe ona mirengeti ucoke ukinyonie mwana ni wathire niguo tagiciana no gitiga wanjambia kuria andu kimera ati nie ndi thata ukimera ati nie ndi thata
nake weta typing my history no nĩ akĩgeithĩke ona Shiro wa CCTV ona akĩgeithĩke sana ona tũgeithĩrio rĩrĩ mwana mũhehu Yema murire murita na ndacira ino kumfu mukanjeta ikinya ndi ndanyita biyo no nyende kuona andu acio mangimenya ikinya ria kumfu makeinirwo matekunegenerwo mahoreire handu gwe tondu acio ni andu mena indo ciao acio mangimenya ikinya riu wega ri gwiciria ni andu mangihota kuigua mwago wega muno makiria manginengerwo kindu kiao. Sweetie Sanjamuka, buju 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 buju. Sweetie Sanjamuka, buju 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 buju. Sweetie Sanjamuka, buju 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 buju. Sweetie Sanjamuka. Atirere chawa jenga. No njigua thiko ici ni muri love language. Kogwe yaguo no ndũguonaga ni buju buju. Buju buju. Aterere abade. Are you ready? Buju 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 buju. Enemo. I do. Inenye nawe niwe nani akwa gidere mende inenye nawe niwe nani akwa gidere mende buju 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 emeliando kande ki buju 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 wande kia nengo buju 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 emeliando kande ki buju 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 wande kia nengo atirire aria maitu standard cia goirio hindi riku niki twekire tukinyite buju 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 mana ndatigire Queen Jane akega nyumba kirerezua ngai Alex wa Jamii Pishori nĩndaigua inyuĩ mwena wokova handũ haha ũraiga rĩu Pishori nĩ nyingĩ biũ andũ nĩ kũrĩa na kĩrĩa ũrendwo no kuga buju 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 ngai mwathani ai tũtithiĩte wega watigire ngoro-inĩ nĩkĩo ndagwĩciria hanaga gũtukanĩrwo amũkĩra sori wĩigagĩre ngoro ya mũthenya ũrĩa ngarĩtuĩte kũmenya buju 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 ũgacenjia ikinya buju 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 sweetie nĩ boba buju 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 ũgacenjia ikinya buju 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 sweetie nĩ boba
eno the ne jarie neno the ne ya baba na ciombe iria ciothe ire kuone cia baba ona jude wa kirugwe aranjira ati ni gwikenera Niende ngwiciria ungiuka unjire ati abuju we wacha kutupa focus bwana ni ndo urajira haha abuju na niyo kwera kana wa maitha wacha kutupa focus na nini na jude araiga ngiuga ne baba tukire ngurani mimi nitaona mtu ametupa focus ya buju to hakuhedwe kama ini nyina ruri rwa mundu gwitwo Tonia digithia kaire tuke ha bona dio getagwo gate ritwa riako makamakite kai kamakite tiri kaigwa mundu kuruta muka urume ocio wothe aya okana guko kemiri to igwe wega reke emire gitoga tanga tugane ko gejeruti gedie nangere kya ruti ngejinya gedumo deine kero kemiri ndio hiyo John ndicho ndani yake aya takinya gedumo deine tugamete barabara shodereria mokera ngana moire tunangege teranda mkiria rido takake nyunera rido ngesiria no twendane ngekemwera nyako no thulitiko igi wandu ndaigwira toto ni uramenya aya teranda thukumuthie ngemoria ritwa riake ngiretagwo akinyi na ndi mwari wa okeshi akinya rekemeria kiwanania kiakisi akinjoria ritwa riakwa na ninge kuria nyumite na ninge kiona no wega ndikimwira ritwa riakwa ngimwira ni Doni Ndicho na muici witu gatanga akinyarikia kumenya kuciongonjo ni gatanga kibagutire thamaki na ndari agathukuma kimwira kwe materere kimwira kwe mathoroko na ninge witu thamaki tukuo twitagwo tuteru aya akinyarikia kumenya kuciongonjo ni gatanga kibagutire thamaki na ndari agathukuma kimwira kwe materere kimwira kwe mathoroko na ninge witu thamaki tukuo twitagwo tuteru Gentlemen, endia kwera ndirenda mundu ukonyonia kumbu otherwise hau no njigue wega gutire wa kumbu ugiuka kwaria oro abujubuju hapana munaongea vitu serious aya
twana toto gwo tundirikanagia jambe gwitwo boya wa mumbe na geitheke muno muno no geithie mureu the drummist kijana ya John Disho na mutigagetige gacogu ka besi uria na yule mukamba wetu jaga nugu mahone diangoi Pastor Muhesh geitheka muno no mugeitheria ri CEO wa Winston Productions Jaraga wa Dodori ani wa Murago na Karo waitu wakahawa wendani geitheka muno sana mucie ni watu ginota na Inooro FM tukirikania na tarugu gwo tugathia nginya kuria Rware muirore wako muthaina ke akaigwa mwago araigwa muthe no gucaya kiracaya nikire kuogicaya na ithu tutiagethie mara moja ya mashabiki wakia maitu weli wa mundu mwe neagirerwa njira kita murata wakwa kawabo inge muthai nange mwira heka mpani magiukana kuma na ndirero ngeithie ndereba ciothe mapiloti mothe makuria 44 company ni Jose Mokorino geitheka na mututu wale wega na niguo ndomia kenete tondu igaga niwe mwene gatanga na nigua kwa gutire thamaki no gwituteri pesa tu madef ai duka ici ta nengeithanirio gataga kia Michael Shop wa Inaina Wholesale gatunyo Billy Shop mabanda ai na mutikage kungeithiria All Mountain Fresh Milk Quackers gwitagwa Spendos kana gwitagwa atia Dairies geitheka sana Sunset wa Matara ona edu kirathimu mwena mwangi wa Kanopi na Kanoki ng'ori na mucugu wa Gathambi ona kura mwena wa Juja Farm tukirathimirwo mundu gwetwo Mwangi wa Promise ona mundu wi haha orakene ni kuigua abujubujubuju aya ona njathi mani ageithio muno
na mundu kunyonera kigoci wa imeri amwera wa kiawa Mr. Patrick Gogo wa Transtran Africa Ventures na jeshi yothe ya nduthi yako ria mwena wa Jamii Rice Millers geithe kai muno aya kucheza naye tutacheza kabisa tagwa Shani ya River Boys Peter Kegia wa Esther tugacoka tugakorana na Jabege hahera iga we ni gaka kamini niko ndirenda oi salimu ajerie kabesha mwana Benina mure itora ria muraranja bigane ngomoto makiama ukerere mwendo wakwa twaigane togethie kugerera mwendo waku yogorande obetweka muthuri twaigane togethie kugerera mwendo waku yogorande obetweka muthuri oi makinya muraranja mutonya au abethi njeri mwe mundu gacubae niguo mugethere maitho mwanane na andu muraranja Keiro makerekia konywa mucoke mwena wa motho mambereria kurereria wirituro ithi wa boy okuhe wa viti thato iliwe tatire na mata atomenya rai wake atomone mwekanithaine okemwekera gicui iliwe tatire na mata atomenya rai wake atomone mwekanithaine okemwekera gicui kanini kamyaka ikomine na getomio wake baoi natandunye teba bamuka mashuga na timo koigwogo keiro kaikenarwe getomi baterera kaigane kaurio ni mashuga ndani keiro kaikenarwe getomi baterera kaigane kaurio ni mashuga ndani aya kama uona dhani gure duga kaire yokuhe getomi jabati kere okagwa kwa negurerera kaigane kahote kurema keiro kaikenarwe getomi baterera kaigane kaurio ni mashuga ndani keiro kaikenarwe getomi baterera kaigane kaurio ni mashuga ndani
kanini kanini kamiaka 10 na gatomio wake waoi natairia lerute kerimu mashuga ndatimo koigwago Keiro kaike narwe gatomi wetera kaigane kaurio ni mashuga ndani Keiro kaike narwe gatomi wetera kaigane kaurio ni mashuga ndani Ene oraigwa muna weroiro ni uhoro na guthungutha wajira ngeithie tenda na kabugu na jeshi yothe ya kagongo mathioya ni mageithike sana tewa kibao kibao ni akora kana ke toiguaga ingi ni haria 18 na 18 Twedi mathi gogo na rĩrĩa bini kirorwo re ilikuwa shida kidogo vaisi thegia ikumi na nane ngioya ri wewe ni mukinyu miaka no o haria wa muoya andu mangiambia gukwira toguo na kara we tondu kiundu kiria we kungikorwo ithithimite thina especially ungikorwo mundu mukuru no gwiciria wiciragia ni uhotete no wapi koragwo gwite nginya turia wi makiire pure sana aciari akwa ni ndakinya ni mwana ngikuindirare mwikireire veni njoi negakuneka ndirare muguraririe manikanu thuigo sai kai waigoroire vendi rigaruranie nigathokore wangoro oiwa mwangie nikou aviringi njoi njuraga nithire nindaonoka ciarera aciari akwa imatiga ni njambe yo ingekomio mikondo-ini mekuiganira mbasa wangoro witu mekuiganira mbasa mamenye mwana rirugo mekuiganira mbasa mamenye mwana rirugo nwaigua mojos mwendia munene wa Kasitheka riria ndoimire gicagi ngethie Nairobi mwena wa Embakasi maica makiuma taiga ngĩambĩrĩria kũhacwo oera vanenge jakoi oria ngari nakuo mangendia kahũa nĩ karemire nĩ ũndũ wa kanjũ ingĩoyana na njambe ĩmwe ĩtagwo Maina Gatatha na twendagia mũgũka tuona video akanjera tonywe kanuthu nĩguo tuone andũ wega mekuiganĩra mbasa wangoro witũ mekuiganĩra mbasa mamenye mwana riruo mekuiganĩra mbasa mamenye mwana riruo njũgũna wa mũcaba wĩkũrĩa mwena wa Alabama aya ĩniĩ mandirarĩ mũthiru ndirarĩ mũkuhĩ ndiũĩnĩ kĩmaheire injini yakwe kĩhora ndĩramĩririkanaga ngĩthiĩ gũcucu ndirarĩ thoya maĩ ndĩreogaga ndaurĩrwo kau kanuthu aciari akwa nĩgĩcakũrie mwaki wakwa wa mwĩrĩ warengeirio gĩkĩngĩ-inĩ no rĩu ũrĩa ndĩraigua ĩkwĩna ndariri thitima rĩu nĩ njokie niĩ nĩ njetherwo mũndũ mekuiganĩra mbasa wa ngoro witũ mekuiganĩra mbasa mamenye mwana riruo mekuiganĩra mbasa mamenye mwana riruo kana nĩ atĩa Mojos wĩkũrĩa theko kĩendia gas ndateithirio nĩ njamba igwĩtwo angora ndarũkĩirwo ya kĩringo nĩ tha nyingĩ akĩndwara rihambu kũrĩa Mũrang'a ndaona kĩnjĩra ndĩmwĩre wĩra ũrĩa niĩ ngwenda mawangoro Mwangi nĩ wega mũno nĩkoni puro mũti ngĩtia wĩra wa kũina nake Ngai
angĩkorwo ando themana tawe bũrũri ũyũ ngiri mbere mekũiganĩra mbaca we wa ngoro witũ mekũiganĩra mbaca mamenye mwanarĩruo mekũiganĩra mbaca mekũiganĩra mbaca mamenye mwanarĩruo waigua mbere wambũi wa kĩgotho ngeithĩria wa mũkaria mũno ĩna Steve Ken etagwo Gacathi wa Thuo na ndĩrerwo angĩkorwo maũndũ nĩ mega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Monde mũndũ ũcio ndagagĩtinde igĩtwo kĩmera kĩu nĩ kĩhĩtũku kĩa macini gũkuama gĩkĩ kĩho nĩ araigua teronia ona ngoro no gatogwo eraikia nĩ anengerwo mũndũ na twatigaria ndagĩka 2 tu na nĩgetha kenda ĩkorwo ĩgĩkinya ĩyo kanda ya gĩturo ndani ya Kidre Studios nĩ ũke nayo tũmĩigue mandĩko nĩ magĩtwĩraga o kĩambĩrĩria-inĩ Ngai nĩ akĩũmbire Adamu agĩcoka akĩmũmbĩra Hawa nĩkĩo kwendana nĩ rĩathani kuma ibuku-inĩ wendo warĩ okuo kuma tene noguo ũrĩ kuona ndũgathira wendo warĩ okuo kuma tene noguo ũrĩ kuona ndũgathira ũyũ nĩwe niĩ nyonaga cigasekwa igakĩregera amumunyaga ngaiganĩra wendo ma nĩ ndawa ya ngoro rũbaru rwakwa maruo motho stata ya gĩkeno gĩakwa gapateni gakwa ka ngoro niĩ wa gĩturo ndũkanjũra gapateni gakwa ka ngoro niĩ wa gĩturo ndũkanjũra Joa Creation Media Ngeithĩria Sua Kuria ĩna Jose Express Brinda mũnene Thika ngoro yakwa ma nĩ kwendete ta thikĩrĩria ũrĩa ĩrarumia rora ũrĩa niĩ ndĩna gĩkeno na kweri wendo ma nĩ ũrimũ tũmaitho twaku tũkengaga wandora natuo ngaigua thoni nyonaga ta warĩ mũraika Ngai akĩnjikũrũkĩria nyonaga ta warĩ mũraika Ngai akĩnjikũrũkĩria ũyũ nĩwe na manyonaga cigasekwa igakĩregera amumunyaga ngaiganĩra wendo ma nĩ ndawa ya ngoro rũbaru rwakwa maruo motho stata ya gĩkeno gĩakwa gapateni gakwa ka ngoro nĩ wa gĩturo ndũkanjũra gapateni gakwa ka ngoro nĩ wa gĩturo ndũkanjũra Maina wa Makomboki nakwĩra ravura ngwĩjia thutha ũyũ rĩ niire kendige gũtinda ngĩgĩgĩmana gĩthweri tondũ no kĩrĩ njonora nĩ thaa 9 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM Inoro mĩaraho thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo atongoria a rũrĩrĩ rwa ũgĩkũyũ gũkũ Nairobi nĩ matarĩirie bata wa kũgĩa na ũtongoria mwega gũkũ Nairobi mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene matongoretio nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi wa Gakuya na seneta wa gũthukio Tabitha Mutinda moigĩte thirikari ya Nairobi nĩ ĩrabatara wĩigĩrĩrĩki nĩguo gũbacĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere na ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria atongoria acio nĩ meranĩire gũthiũrũrũka Nairobi yothe na kũhunjia ndũmĩrĩri ya ũrũmwe na wendani. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio na mũgĩkũyũ wa Nairobi atongoria aya matongoretio nĩ seneta wa gũthukio Tabitha Mutinda, mũmbunge wa Dagoretti John Kiarie na MCA wa South C Waithera Chege maugĩte ihinda na ikinyu rĩa gũcokia rũĩ mũkaro kaunti-inĩ ĩno makĩenda gũcagũrwo kwa atongoria arĩa maramenya mabata ma mũikari wa Nairobi. Tumekuja kama viongozi wa Nairobi
na tukaweza kufanya mazungumzo ambaye yanaleta wana Nairobi pamoja. Na tunataka kuleta jamii zote kwa pamoja kwa lengo moja, lengo la maendeleo, lengo la kusongesha watu wetu wa Nairobi mbele, kwa sababu ni wao ndio wanaamua, ni wao wanatupa mwelekeo, ni wao wanazidi kutushikilia. Atongoria aya na arĩa maigĩte kando ngũrani ciao cia kĩũteti mathing'ĩrĩirie bata wa ũrũmwe wa mũingĩ wa Nairobi harĩ gũkinyanĩria ũkũria na ũthii wa nambere, makiuga mathĩna marĩa magũmĩire mũciĩ mũnene wa Kenya kĩhonia kĩamo nĩ ũtongoria ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki. Ũguo nĩ kuuga Nairobi ĩno nĩ ĩrenda ũũgĩ mwerũ, na atĩ rũrĩa rũkũinwo Nairobi rũtikũinwo kũngĩ, atĩ Nairobi nĩ ithuĩ tũgwĩkũĩra rũrĩa tũkũina, tondũ ũrĩa tũ Nairobi nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa tũikaranagia na arĩa me Nairobi. Turaria tandũ a Nairobi arĩa mathĩnĩke makaga kũmarora, rĩu nĩ tũrenda kũheana solution. Munene wake mugeni wa gĩtĩo mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya athing'ĩrĩirie bata wa ũrũmwe wa mũgĩkũyũ na gwĩthema na haranio cia kĩũteti, akiuga nĩ mekũnyitanĩra na ndũrĩrĩ ciothe Nairobi, no ĩndĩ metĩkĩre kũnyitanĩra. Tũkwenda gũthiĩ na mbere Nairobi ĩmwe na tũtikwenda kũgayania ũndũ mũndũ, tondũ rekei ndĩmwĩre andũ arĩa mekũhutia njĩra ya kũgayũkana megũtũtũma tũtee njĩra, ũguo tũkwenda gũtwara na njĩra ĩmwe ithuothe na tũina rwĩmbo rũmwe, na nĩgetha rwĩmbo rũu tũrũiyũkie hamwe na nĩ tũgũkinya Andũ-inĩ hamwe wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Aikari wodini ya Tinet kũrĩa kũreco ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matetete kumana na gũthũka gwa barabara ya Mwangate gũthiĩ gĩthĩ-inĩ kĩa macani gĩa Chemsian. Barabara ĩyo ya ũraihu wa kilomita 24 ĩkoretwo yenjekete na gĩkĩro kĩnene na kũhotomia mĩhang'o ya ũkui koimana mwena ũcio. Ndeto yake nĩ atĩ gĩthĩ kĩu kĩa macani nĩ kĩrĩkĩte kũhingwo, arũgamĩrĩri akĩo makiuga magakĩhingũra wona barabara ĩyo yathondekwo. Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Barabara ya kuma Mwangate kũhetũkĩra Kapkembu nginyagia gĩthĩ-inĩ kĩa macani kĩa Chemsian ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kwa ihinda iraya. Aikari na mĩhũthĩri makiuga nĩ mathĩnĩkĩte oro biũ. Shida yetu ni njia. Saa zingine kama hata mtu ni mgonjwa, ukiitwa pikipiki ama gari, wanasema sasa tutapelekaje mtu yule mgonjwa. Sisi tuko changamoto mingi kwa barabara, hata hiyo barabara akinyesha hata funda haifidiangi. Aikari aingĩ arĩa nĩ arĩmi a waru, iria na macani maugĩte nĩ maremetwo nĩ gũthiĩ na mbere na ũrĩmi wao, kuona ona marima matihotaga kumĩria magetha mao. Ihinda-inĩ rĩrĩ marima manene magĩtigwo mang'ethetie, ũndũ ũrĩa ngari citangĩhota kũgerera. Tunachuna majani chai kwa saa hii imekuwa ni shida. Tunausia majani yetu upande wa Kericho, ingine inaenda Bomet, ingine inaenda mbali huko area ya Olenguruni, na ni shida majani chai ipite. Watu wanapepa kilomita mingi. Tumepata tabu nyingi tukibeba chai, tukibeba hata kila kitu. Njia, sitima hatuna. Sasa tuko na hasara mingi. Masiwa tena, tuko na masiwa lakini gari anakosa ya kuchukua. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩtigĩte gĩthĩ kĩa macani kĩa Chemsian kĩhingĩtwo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wakĩo Kenneth Mbanya akiuga makoretwo magĩthiĩ hathara nene ya kumĩria macani mao, rĩu magĩcũngĩrĩrio gũbuta aruti othe a wĩra makĩria ma 250 arĩa mararutaga wĩra gĩthĩ-inĩ kĩu na gũtiga macani matarĩ na gwa gũtwarwo, ihinda-inĩ rĩrĩ makĩmerererwo nĩ ria na kũrĩithio mbũri. So hatukuwa na option ingine ila kufunga factory. Kufunga factory it means affect livelihood ya farmers who are delivering green leaf, wale pia ambao walikuwa wanaleta firewood, wafanyikazi ambao tulikuwa nao hapa, as I said 81 here na about 300 pluckers, we had to lay them off. Sai factory is on shutdown until the road is repaired, na hatujui hii barabara itatengenezwa wakati gani. Mnaomba hata taticha kusaidia kwa karibu miaka 5 acha tengeneza hii barabara. Tunahangaika sana na tunaona mvua inataka kucha. Utusaidie tafadhali serikali yetu, tutengeneze hata kilomita 1 tu. Ututengeneze hata milima na mabonde kwa nchi yetu. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kapkembu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kureso ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani
wa Njuguna. Thaa kenda iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Githani gya kuinikiriria thaa kenda ni arikia kwitukia ndagika 7 reke nyone kana Madam Nyokavi uyu wa packaging no hote gukorwa akiina ruru tondu raiga no kuhorerwo uguo na kalemon gake hau uguo kalemonade. Acha tuone kana ihenya riri ni ukuhota kurithie. Ici nĩcio itonga iria ngwĩraga cia packaging. Karatathi ũrĩkua, kagotoni ũrĩkua, indo cithondeketwo na ũtaaramu wa igũrũ mũno wa atĩ rĩu nĩ kĩndũ gĩtangĩthũkia marĩa matũrigicĩirie tũraria ũhoro wakĩo. Ndio hao wanakukateli na lia moyo kwamba oke. Wao wanakukateli na lia moyo kwamba oke. Kama nawe kaneza kuruka sitingonye kono tothi. Kama nawe kaneza kuruka sitingonye kono tothi. Umundi ni Jumamosi kwinanzia keleleme. Umundi ni Jumamosi kwinanzia keleleme. Besa kwita no tila dune tunye vyana na machoma. Besa kwita no tila dune tunye vyana na machoma. Tokunde keno belone to isonga keleleme. Tokunde keno belone to isonga keleleme. Wanarwabika nisongana ku ukwete moko ingile tuo wamwena mutwe unolenesa niliwe moyo ingilite nikitie moko ingilite awana lilandina kililembe mwano ingilite nikitie moko ingilite awana lilandina kililembe mwano. Keleleme wasonga uite. Isonga keleleme wasonga uite. Wasonga uite takana kamubila. Wasonga uite takana kaukenge. Wakwatike ni keleleme wanoise munongu kwete. Wakwatike ni keleleme wanoise munongu kwete. Ukwete jongota kana ina moko makanina. Ukwete jongota kana ina moko makanina. Kagelia ninewe moyo nitunga mumea nangazo kwaku nunondalea mibango yakwa nakia todi familia todi kabika kasokioneza ingilite nikitie moko ingilite kawana lilandina kililembe mwano ingilite nikitie moko ingilite kawana lilandina kililembe mwano. Neza
nenzawa mulei nenzawa kinye nenzawa otoyo nenzawa kinye nenzawa shiri nenzawa kinye nenzawa magasti nenzawa kinye nenzawa chiria nenzawa kinye nenzawa profesa nenzawa kinye nenzawa losa nenzawa kinye nenzawa usangi nenzawa kinye nenzawa beni nenzawa kinye nenzawa kinye nenzawa kinye nenzawa kila bando twabika piti nenzawa kila bando twabika piti nenzawa kinye wewe namsalimia Simon Muli sana akiwa pande za Royal Tabani shauri ya Simba tu nenzawa kinye nenzawa kimu nenzawa kinye nenzawa mulei nenzawa kinye nenzawa otoyo nenzawa kinye nenzawa shiri nenzawa kinye nenzawa makasi nenzawa kinye nenzawa chiria nenzawa kinye nenzawa profesa nenzawa kaudiwe kani ahota Tumucokie na mucie ndakaiga ni kurigwo ararigwo ndike kurerwo Dikai ndagĩtarĩ geithĩka mũno ndagĩtarĩ tageithia mwende waku sana anaitwa Mwende Gai ati mundu gwitwo Mwende raiga mweri no malavu yokani ona ithuĩ no tũkĩenda gũkĩonio wendo design nĩ iria cia mbeca igwetagwo no wa maitha 50,000 million 200 icio guo yeah that is a love language here ndakwĩra mũndũ gwĩtwo wa Karisa kwamba rĩa ingĩiguaga ũguo akaigua mwago
Ona esta Davina Salomo Fresh Meat Matiage Yokira Ginya Joan Chicago Thika Diva Aterere kare kurigithania mwana witu Juga kana ndige Joan si Kauga taraji ni droni na kami ya keta datu and happy birthday to her na agamenya hage droni leo birthday one ine Osito me oe muy dobi
na nĩ ũndũ wa hau rwĩmbo rũu rwarĩkĩrĩra hingai maitho tũhoe tondũ nĩ wega tũhoe tondũ no Ngai ũngĩtũhe mbia indo ciothe nĩ ciake na ndagĩte na ndathĩnĩte hingai maitho tũhoe Vaduka de matarania na madena ndo embia baba wanana ke oide mugata na ke de monagere iga ndo embia baba ke mwanana ke tia jogoyo baba morekere yenyoka embia baba embia rani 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 ndo embia baba aundu makwa maroga mete ndo embia baba Vani joe ndwe agetie ikombere kure yo iraki ndo embia baba embia nime sota gusota Kaniba ndavi no geso no koendea modi akinya ndo embia baba ujiga mundu atamborokie no tinegetha wirathimiro ndo embia baba temenya mandu na mashiringi gukogukage na kimunga ndo embia baba bandirera githithi giaku ujitira mbia tambura ndo embia baba embia maundu mako marugamite ndo embia baba baba ni jui ndwi agetie ikombe ria kuri iyo ireki ndo embia baba embia ire onake semania na mutheni aoyo teithio ngamwirorera ndo embia baba andu aitũ no mangũrĩire maitho na ndingĩhota kũmateithia ndo embia baba reke ndige gũtuĩka mũrigo harĩ andũ baba wĩonanie ndo embia baba embia ndo embia baba maũndũ makwa marũgamĩte ndo embia baba Baba joy ndwe agetie ikombe ria kure iyo ireki ndo embia baba embia ongekoro ndurathimire njenga chirikiranga na ngari njerũ ona niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũheagwo gũtirĩ ndũ wĩthonite kuona ciana ikĩrĩa na kĩhumba ndo embia baba rĩrĩa ciana cikwĩrararĩra ihumbagĩre njaga na rũĩ ndo embia baba gũtirĩ ndũ wĩthonite ciana kũingatwo hĩndĩ ya kĩgeranio ndo embia baba na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ona kĩhũrio harĩ tatambĩa ya kanitha ndo embia baba embia ndo embia baba maũndũ makwa marũgamĩte ndo embia baba baba nĩ njũĩ ndĩ agĩtie ikombe rĩa kũrĩ iyo ireki ndo embia baba embia Njokaga ngũkũ ya mbere ndo embia baba ndĩkĩra tũgomanage kawĩra-inĩ gakwo kandathima ndo embia baba
gĩakura thima wĩra wa moko makwa ndwembia baba ndeithia ningĩhote gũteithia mũndũ ũngĩ na ndute wĩra waku ndwembia baba embia ndwembia baba maũndũ makwa marũgamĩte ndwembia baba baba nĩnjũĩ ndĩagĩtie ikũmbĩ rĩaku rĩiyũire ndwembia baba embia oi gai wewe gotoka we mwene pia wewe toa kaira otoa pia otoererie gĩconoko tũreraciana twĩhumbe ĩ tondũ tũrĩ aconoku handũ we amina aya tuthio na mbere na mahoya tũgĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũcoki wa Ndirangu Samido rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa kwĩ Ngai owe wombire thĩ ĩno na igũrũ ona ũngĩkanyimwo tonga mũingĩ harĩ indo itangĩenda ikaga gwakwa ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo Ngai ndũkanareke ngariganĩrwo ũngĩkandathima Ngai ndũkanareke ngariganĩrwo nĩ ndahoya gũtaũkwo nĩwe ndikanane mwanake Uza wanyitĩrĩire ithandũkũ rĩaku oyereka wega ũkĩmũnina ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo ndũkanareke ngariganĩrwo ndikanane mwanake ũrĩa wetagwo Uza ndũkanaherithie ciana ciakwa nĩ mahĩtia ndanahĩtia ndĩmonagio njĩra nũkĩrĩru ndikanagwe na gĩtĩ ta heri ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo ndũkanareke ngariganĩrwo ndahoya bĩba ota Daudi mĩaka yakwa baba waramie ũtongoria umaga kũrĩ we ndahoya gwakwa ure ta mbura ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo ndũkanareke ngariganĩrwo mĩhaka yakwa Ngai njaramĩria ta Jabezu mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩwe wombire nyima merirĩria makũnina ndeithia kwĩithĩra ndĩna wĩthĩ ndikanehoke ciana ikandeithia ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo ndũkanareke ngariganĩrwo ndeithia kwĩithĩra
Ndahũthĩra ndĩna wĩthĩ ndikanehoke ciana ũkũrũ-inĩ ingĩgakũhoya ndĩna ũrimũ ũkaingĩria na ũgĩ Ngai na ingĩgagwĩta ndĩ hatĩka-inĩ karirikano kawega kamwe ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na onawe koguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo ndũkanareke ngariganĩrwo ũkandirikana ta Hezekia ndingĩrigwo nĩ gũcokia ngatho nĩ hau ũnginyĩtie Jehova nĩnjũĩ ndigwĩhokeka mũno no hĩndĩ nĩ tha ciaku kũingĩha ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na onawe koguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo Ngai kanareke ngariganĩrwo haleluya ndeithia gũtaũkwo nĩwe Ngai ndikanahĩtie njĩra ciaku ndikanehutĩrĩrie ithandũkũ rĩaku Ngai rĩa maathani njũĩ ndĩreka wega ũnine Samido makinya makwa Ngai ũmonagio njĩra iria nũngĩrĩru ngiumagara na ngĩcoka ũkahe gĩa kũrĩa merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ ndũkanareke manine Ngai ithatũ hatirĩ ũndũ ũngĩ twahoya kũhithwo mathagu-inĩ ma baba thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Samido Mũchoki Benjamin Wangari. Hello. Hi, how are you? I am fine. Ũhoro wa matukũ Timor, by the way, tutiregaine aya. Kuona na maitho cia tutiregaine. Tiga mitanda we no. No rĩu ng'enda-inĩ no nginya ngakuona. Ira ndina kauru. Nĩguo. Ndi mwega muno. Muthenya ũyũ wa mũtua rũru. Nĩguo. Ndoe ngĩkoragwo nĩngũmenya nĩ ũkũmenya na ihenya. Igana kwa igana. Arigwo rũru rwatuĩrwo ha. Igana kwa igana. Ithuĩ na ithuĩ kaunti ya Nyandarua nĩkuo tũkire kũnyitanĩra na ũmwe witũ Ani Ngigĩ wa Nyamũ thutha wa gũgĩtigwo nĩ kairĩtu gake gwĩtwo Lacey J wa Nyamũ nĩguo rĩu tũkĩte gũkahurũkia itũra rĩgwĩ Kaibora nĩũranjigua rĩu nĩndakũigua itũra rĩgwĩtwo Sariti gũkũ Nyandarua mwena wa engineer nĩ Kinango constituency na nĩ tũrarĩkĩrĩria nĩguo na hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga gwĩcokeria andũ ngatho arĩa matũthikagĩrĩria arĩa nĩ arata mũndũ ũgwĩtwo Nyamũ mũthuri wa na Ani Ngigĩ na family yao na andũ arĩa mendete Inoro tondũ nĩ twendetwo mũno nĩguo na mũtungatĩri rĩtwa rĩake rĩko ariganĩra Mwathani mũtungatĩri atũtwarithia wega mũno wa kanitha wa PCA nĩ wa harĩa atungataga harĩa Laneti nĩ tũtongoria wega tondũ ona tũtinagĩtukĩrĩrwo nĩ twarĩkĩrĩria ũguo no gũcokia ngatho handũ-inĩ ha family ĩyo ya Nyamũ nĩ ũndũ wa andũ kũnyitanĩra nao na batoni ya andũ a newsroom moima aingĩ biũ reke ngwĩre nĩguo kuma ituri ciothe nĩ moima gũkũ kũnyitanĩra yani nake akĩrĩ mwandĩki nĩ mwandĩki na twatongorio nĩ HR director wa Njohi na mũndũ ũgwĩtwo managing editor wa Inoro TV ũgwĩtwo Lincoln Njogu nĩguo na rĩu nacio angĩ othe itangĩhota kũgweta othe twakĩnyitanĩra na twaigua rĩ ũndũ mwega mũndũ arĩ
handu-inĩ ta haha rĩmwe nĩ eriganagĩrwo nĩguo nĩ tondũ nĩ hakoragwo harĩ ũritũ mũno tũtingiuga atĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mũkũrũ nĩ kĩega gũtirĩ gĩkuũ kĩega ĩndĩ nĩ harĩ ruo mũnene harĩ gĩkuũ kĩa mwana nĩguo tũtirĩ ũndũ tũngĩkiuga tondũ nake Ngai ndakĩũragio ciũria nĩguo mũgũnda nĩ wake nĩwe ũgethaga na nĩwe mũheani wa muoyo na mũthenya ũmwe tũrerwo nĩ ibuku no ta mĩaka 1000 na mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe ithuĩ twahota kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa mĩaka 12 ya Lacy Njeri nĩguo no ĩndĩ nĩ matukũ maiganu harĩ Ngai ũguo tũkwenda gũcokeria andũ othe ngatho na andũ arĩa othe manyitĩrĩra mũciĩ ũcio na tuge Lacy Njeri ahurũke ũhoro nĩguo tondũ rĩrĩa twagĩa na ũndũ ta ũcio nĩ kũririkana tũririkanagio atĩ ũhoro ũcio nĩ ũhanĩkaga na nĩ twagĩkena mũno na handũ-inĩ haha andũ acio a Inooro FM othe na kambuni ya Royal Media kĩigua handũ he gũgĩtũmĩtwo directly kwa kambuni-inĩ gũtũnyitĩrĩire biũ na wĩrutĩri mũnene thank you so much thank you Benjamin nĩ njũĩ ona arĩa maima kũu nguonaga makĩnyandĩkĩra mũhunjia Mwangi wa Macembe nĩ maigua maiyũkĩtie ngatho icio na Kamau ndagĩtarĩ wa neti-rĩ tuma nake haha na mũndũ ũgwĩtwo Wanango Wanango nĩ ũkũmũmenya mũno mũhecimiwa na Mariamu tuma nake gũkũ nĩguo na andũ a itũra rĩrĩ tũmacokerie ngatho na ngatho cia mwanya gũkũ tũke nĩ matũnyita ũgeni wega nĩguo tiga wora Benjamin ni ucio ngwiciria ũrathiĩ ũkĩaragia okaraine gagĩthi gakĩũraga ĩndĩ twakĩrĩkĩrĩria na thengi mũno wa mbui ngatho nyingĩ thank you Benjamin ona inyuĩ nĩ ũndũ wa gũtũrũgamĩrĩra asante sana aya itũra rĩu rĩa Sariti na kũu guothe na mũndũ wothe ũrũgamĩte na Annie Ngigĩ wa Nyamũ mena mũthuri wake na bamĩrĩ yake Ngai witũ agĩe hamwe na inyuĩ na rĩu tondũ ithuothe gũtirĩ ona ũmwe ũngĩirĩria rũbuĩ rwĩ mũtwe wake rĩ ti kaba kwĩhotha moko-inĩ ma Ngai kũrĩ arĩa maracakaya kũrĩ arĩa me maruga-inĩ ma ikeno o harĩa hothe mũndũ arĩ ona ũrĩa manyitĩtwo nĩ kĩmako ona ũrĩa wĩrĩtwo riboti itaramũkenia kaba kũgwa moko-inĩ ma Baba Moko-inĩ ma mwana
mwathani etha nyingi moko mega ma mwathani ndi moko-ini moko mega manyitite ngomiriria moko mega ma mwathani moko-ini mega moko mega ma mwathani ndi moko-ini moko mega manyitite ngomiriria moko mega ma mwathani dunia reda nyingi na daha na mudu wande moko mega ma mwathani ndi moko-ini moko mega manyitite ngomiriria moko mega ma mwathani kaba moko-ini ma baba hau noho ngimenya wi moko-ini maria magiriire maya matingi kubacania theta kinya riria mubataire muno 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 makiria uyu ti uria uhumbiraga andu hindi ya jicio mbura yaura nene akeheria maburi etagwo baba na twendete tu o uria wothe kungikorwo kuri muhehoki mundu ni murume kaba guikara mwena wa Ngai mohoro-ini maitu ithari kihanda Nanga Njoroge ni eguka gukwira munene wa borithi Mombatha gwathana ekwirwo awoici makahurwo rithathi na kuragwo. Mudavadi kuria mbeu njithi metheme kuhenio na mawira ma nanja wa bururi na atongoria a ruriri rwa Gikuyu guku Nairobi gutariria bata wa urumwe. Mucio wotugi notana ni ugutamburukirio ni Ng'ang'a wa Njoroge cikihanda thaa 10 yatigia ndagika o 14. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamburukiria ithari handa.
gwake no niende Matthew ona ingĩga kwa ngoma ciakwa no ikaigaga gũthĩnja ngoima na tũrĩa nawe thũ icio cindengerete imenye nĩ gwatura. Ciakwa no ikaigaga gũthĩnja ngoima na tũrĩa nawe thũ icio cindengerete imenye nĩ gwatura. Wena mũgũre wa Karoiro kũrathi atia oro cio nĩ mũraigua ithe wa Ciku nĩguo ta mũthoni wa asa ni ndaigua ainĩra mũthoni aigua ainĩra mũthoni mũndũ igua kĩrĩa kwenda ũcio waigua ainĩra mũthoni rĩ onake no aigua wega ndaigua mũthoni akonja nĩ egũthĩnjĩrwo ndio kuita ina ũru kĩng'eti kĩu nĩ gĩa kũiga wega ĩno ĩtagwo bucket hatch ĩtagwo bucket hatch yes gĩthũngũ kĩngwe he ciugo ũcomoraga ũguo ta nyĩmbo o ũrĩa ũcomoraga nona tamwĩre akwĩre gaka getagwo atĩa gaka kau ndiũĩ twĩre nĩwe wĩkĩrĩte kau aka nĩ kĩng'eti kĩa ng'ombe getagwo atĩa kau mũgũre witũ nĩgetha rũciũ tũgĩcainithie tũgakagweta wega Like abe understand kau ko muthi. Tumutukania maita meri. Ega kanika bucket hat. Dari kindu agirikana yes. Tukamwira gako uria getagwo. Na kerua twire iyo yake. Ino yaku nayo. Mwikirire ucio riu bako inamana. Ngamutaurira. Agataurira. Tarĩria wega. Okay. Ndaigua timu ya Inooro ni aruta wĩra mwega. Wametuwakilisha kabisa. Manyitirira kairitu kau ge gwitwo Ani na family yake.
kwĩ maũndũ kwĩ ruo rũtaiguanagĩrwo he maũndũ ona ũngĩgeria kũiguĩra mũndũ rĩ ndũngĩhota tondũ no nginya ũkorwo wĩ in that situation ũmenye nĩkĩ andũ acio maragerera no kĩrĩa tũngĩkiuga no kũhoera family ĩyo kũheo ũitĩkĩri nĩguo hatirĩ ũndũ ũngĩ na thayũ wa ngoro nĩguo na Ngai rĩrĩa makinya mamisi kairĩtu kau kao rĩ Ngai akaihũragia ithenya rĩ nĩguo nĩ tondũ ũguo noguo gũkĩrĩ na macio ũguo Benjamin oiga maũndũ macio mekĩkaga nĩ wendi wa nyene na tũtingĩũria kĩũria na no gwĩtĩkĩra nĩguo yes aya moka na nderu nĩa ĩno ĩrathaka ĩno ĩna ndune rĩ itagwo Manchester United ka the great Manchester United tũretĩkĩrire mongererwo the great Manchester United acio mageithania rĩ ucio rĩu no ucio ageithania etagwo Bruno Fernandes ageithia mũndũ etagwo Kunya Kagwire DJ na no wikare ũguo wigue mũndũ ũratangatha mũbira ambĩrĩria kuga Bruno Kunya gwendaga akorwo ona niona ũrĩa mũndũ wa nderu niona mũndũ gwĩtwo Brian Mbeumo asa ndonete Mbeumo kana nderu nĩ iri kuona ona nĩ akĩonete nderu agĩkonda rĩ arona Mbeumo nĩ ndaigua auga nderu ngũ expectaga nĩ nderu cia mũndũ thuri gwĩtwo Mbeumo ona ũyũ etagwo Kunya ũyũ nĩwe gũkunya etagwo Kunya na gũkunyagia biũ he Mbeumo nĩ ũigua mũndũ ũrĩa tũinaga nyũngũ ngurumanie koragwo si gũkũ na nĩ ciĩtĩkagĩrio ndũĩ tene ndona ta mũroragwo nginya ndwara aca nĩ ciĩtĩkagĩrio nderu no amenya itingĩkunya mũndũ nderu nĩ ciĩtĩkagĩrio so ĩno nĩ Manchester United nĩ mũthuri ũkumona kĩna ũyũ wĩna kĩhara kũrĩa rĩ andũ aya mũndũ ũracaina mũtwe andũ aya rĩ ũyũ nake nĩ akĩnda kaba ũyũ wakĩnda gũkĩra ũcio tondũ rĩu rĩ nyonaga mena mĩtugo ĩtarĩ mĩega andũ aya na anga matirĩ na wĩki ũngĩ nĩ atui mata mũno kĩharo nĩ kũnoga na no ndũngĩtĩkĩrio gatue na kũu tikio ndĩrakiuga nderu igirio to magĩgĩthiĩ nderu-inĩ na no ũcererwo kũgũtha mũbira wambĩte kũrora nĩ kĩo warokire gũtũiria ngoro ta ũrĩa nyambe ngwĩre ugithaka mũbira wa magũrũ rĩ uhanaga ta mũteng'eri aguthuki a 100 meters makĩguthũka ũrĩa wonaga mũguthũkĩre wao manyara na rĩu we ndũrakĩguthũka mita 100 ũrahiũrũrũka na thibidi taramenyekana kiharo kigima in fact nĩ ukuona mũndũ nĩ agũthirwo mũbira mwena ũyũ athe aikũrũkĩte naguo na thibidi ya 157 km/h mundu kumunyuka na 157 km/h rĩ akirie kuhura speedometer ya ngari ya 180 ndangĩcinda ndoka harati ndangĩcinda ndoka harati makĩendia marigũ ati mathia jeti rĩu agĩthi na icio rĩ mundu ũcio nĩ ekũng'ara nĩ egwĩka atia koguo the only place mangĩ akorwo nĩ gũtua mata kana kũigua ũndũ nĩ ũbatiĩ kwĩrekereria kĩrĩa gĩkanua rĩ so ũtui wa mata is not a crime for them makĩenje nderu arabu rĩrĩ nĩgetha mata maya maramirinjwo rĩ mũndũ toĩ kũminja mata na kũu wahota kuona maanyũrũkĩire gũkũ rĩu nĩ kũhĩngĩca athaki arĩa angĩ ene wĩkari arabu rĩrĩ kenjano wa gĩthongo kaũndũ ũngĩrora mũthaki athakire nĩ mekagĩra kanyamũ kahana bra gĩkana ũkoĩ ndangĩkona tondũ ge thĩinĩ wa nguo wa vest wa shati wa jersey gakorwo gakinyĩte haha kĩreide haha gĩthũri igũrũ biũ haha ko kamanyitĩte ũguo bata wa kanyamũ kau rĩ ũguo werwo nĩ mũgũre nĩ mateng'eraga mũno ĩkoragwo ĩrĩ ya gũthima he mũndũ wĩ harĩa touchline-inĩ mũico ũrarora performance ya ngoro yaku ũrĩa ĩrathiĩ ũthiĩte kilomita cigana no akwĩre information iyo yothe ngoro yaku ĩrahũra maita maigana pressure yaku kana nĩ yambatire kana nĩ thire yani ũrathimĩrwo wewe wĩra waku no gũthaka no kũrĩa harĩa he mũndũ ũragwĩka atĩ anyway yes inyuĩ taingĩrai haha tondũ rĩnjũ icio cihana tarĩ kanyama ka njino gagĩita tũguta na gakima hau ũguo muonete mathako kwanja rĩu tarauga ĩgũtũtwarithia wega atĩ ĩno gatarĩ gũtũtwarithia wega biũ niĩ reke ngwĩre nĩ ndĩroragĩra ũguo no ndicokaga kũmenya ndeire uthire ndathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ ona wale discussion wa mbere kũhe ũrĩa mũrona ona ũngĩnyũria nũ gũthakaga thutha ũcio rĩ
Ogolira ne kunya na kunya raina thakite ira. Anyway, karibuni sana. Asante sana. Etagwo Tim Kwanduka, mucini waku wa Inoro FM. Muci uria kuigaga na githaa na ugagutwara na njira iria we wendaga. Muci uria utigagirira ati ona muhuko waku ni wikaire wega. Muci uria urumbuanagia nawe. We mukenu, we na kieha, umakite tukoragwo nawe hindi ciothe. Nikio twitagwo ceceni hakuhi nawe. No gutikiagaga andu mena rwao. Sale gokode aira wagode kaire mwene anaringere lingo gigakujirwa ngudine kyoja gikwira tharianya teno ugaturia marwa na inyaga yameke magoro perina wa mugwa mere ate mundu wina rwake itokaga ngite na itiko gagathie kurumone ngondu Itajaguna mukwanyo tondu wende guririo kumenya ndemegega na ndamathia nikemba kia ngai kena inya no aitire na rithathi njoki wa ndegwa mere ati mundu wina rwake atiagia ni mongo mukaga kwa uya kamura Mwekule akayo kaigwa murimi uria wauraga mbeu tene ndi ya mahanda iria ciagũire rũnyanjara-inĩ citiamuoire magetha no iria ciagũire nyanjara-inĩ ciarĩa ciatũ mũtheri ũĩpenina wa mũgomere atĩ mũndũ wĩna rwake aitũkaga ngite na itikũgĩa gathiĩ kũrũmwo nĩ ng'ondu Oh yes, tauga seya. Gamba seya. Ndiacokia riu ha rwimbo. Ndauga beseya. Oh, seya. Ni kama wega. Na jokere. Ringa kange. Seya. Good, riure. Yabo tige. Ndiramenya we mukenu ni ready ya Romero. We mukenu ugathira ndungihutika. Ni andu mathake mubira wega. Riu mukiremererwo ni haha ri. Ciere we vira itakwa riu ri. Ni thaa 10 na ndagika imwe ndambe tureke tuthie kuria kwi mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge na twarikania na Ng'ang'a ri. Ithuĩ na ithuĩ tugiuke nigetha tutukure wira wa Kwanduka. Kabisa kabisa. Tugwo iharo-ini guku ni kwa Inoro FM thaa 10 na ndagika imwe. Good evening. Inoro Mugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine Munene wa borithi kuria Mombatha gwathana ekwirwa wici makahurwo rithathi na kuragwo Mudavadi kuria mbeu njithi metheme kuhenio na mawira ma nanja wa bururi na atongoria a ruriri rwa Ugikuyu guku Nairobi gutariria bata wa urumwe. Oguo nĩ kuuga Nairobi ĩno nĩ ĩrenda ũũgĩ mwerũ na atĩ rũrĩa rũkũinwo Nairobi rũtikũinwo kũngĩ. Mumesoma mara nyingi sana kwamba
watoto wetu wengine wametoka wakisema wanaenda kufanya kazi nje, wakadanganywa, haswa the young people. Tumepata tabu nyingi, tukibeba chai, tukibeba hata kila kitu, njia, sitima hatuna. Sasa tuko na hasara mingi. Kwa Oburu Odinga uria ni ruo ruto arenda kugera nigetha ahote kuoya kiama kiu tondu nyiramenya kumihoko wake thiini wa thaisi ni kura cia ODM. Manage mambo ya usalama kumekuwa na improvement sana because we have engaged all of us because security is a multi-agency approach. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Komanda wa borithi kũrĩa kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ Ali Nuno nĩ arutĩte watho wa kũrathana kũraga ekwĩra ũrĩa makoretwo makinyamaria mũingĩ mwena ũcio. Akĩaria na andĩki a mohoro, Nuno oigĩte Batũni ya Nyanake nĩwe ratabania waganu ũcio, akiuga amwe yao ona mananyitwo na magacoka kũrekererio. Amwe nauguo nĩ orĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na maobitha a borithi nĩguo gũtigĩrĩra Nyanake icio nĩ ciang'ethanĩrwo nacio. Mĩario yake yũkĩte Ndukũ-inĩ thutha wa Nyanake 6 gũikio ngono mwena wa Mtwapa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi thutha wa gũtharĩkĩra mwendia ũmwe wa duka na kũmũtemanga na mabanga. So unaona hao vijana pia tunashika, tunapeleka kotini, wanatoka wanarudi. So hatutakubali, hatua tutachukua. Tuko mmoja mkubwa. Na mapanga hawa, angusha hawa. That panga is a dangerous offensive weapon ambayo ikigonga mtu inaua. So wewe unabembeleza maisha, upoteza maisha. Wewe gonga mtu chini, bana bembeleza. Hiyo tutafanya wazee. Hapa kaburi itakuwa itazidi. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Francis Madi. Minista Nyabara Musalia Mudavadi nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ mehũge harĩ mawĩra marĩa maretirwo mabũrũri-inĩ ma nanja. Oigĩte ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kũhenio na gwĩkora makĩruta mawĩra ũgwati ithiĩte na mbere kwandĩkithio. Atarĩirie aingĩ ao marekora mendetio ta ngombo na gũtũmwo ta arũi mbara mabũrũri-inĩ ma Ukraine na Russia. Gũkĩra ũguo oigĩte thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia mbeũ njĩthĩ makĩria ma 20 arĩa makwamĩte mabũrũri-inĩ macio arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri. And then I also want to take this opportunity kuambia wenzetu pia muwe chonjo. Mumesoma mara nyingi sana kwamba watoto wetu wengine wametoka wakisema wanaenda kufanya kazi nje, wakadanganywa, haswa the young people. Wanaambiwa sign contract nini, unaenda kufanya kazi majuu, alafu wanajipata wako kwa vita kule Urusi na Ukraine. I'm using this platform because some of them wametoka katika eneo hii. Na sasa taifa la Kenya ama serikali ya Kenya imeokoa karibu vijana 20 ambao walikuwa wamedanganywa kwamba wanaenda kwa kazi. Kwa hiyo mambo ya ukora na wale ambao ni wajanja wanakudanganya kwamba utapata pesa kiasi fulani, utalipwa hivi, unaenda next you're on the front line. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Sam Njuguna. Atongoria a rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ matarĩirie bata wa kũgĩa na ũtongoria mwega gũkũ mũciĩ mũnene mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi wa Gakuya na seneta wa Gũthukio Tabitha Mutinda. Moigĩte thirikari ya Nairobi nĩ ĩrabatara wĩigĩrĩrĩki nĩguo gũtabarĩra tabarĩra cia ũkũria. Na ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, atongoria acio nĩ meranĩire gũthiũrũrũka Nairobi ĩrĩ yothe na kũhunjia ndũmĩrĩri ya ũrũmwe na wendani gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio na Mũgĩkũyũ wa Nairobi, atongoria ya matongoretio nĩ seneta wa Gũthukio Tabitha Mutinda, mũmbunge wa Dagoretti John Kĩarie na MCA wa South C Waithera Chege maugĩte ihinda na ikinyu rĩa gũcokia rũĩ mũkaro kaunti-inĩ ĩno, makĩenda gũcagũrwo kwa atongoria arĩa maramenya mabata ma mũikari wa Nairobi. Tumekuja kama viongozi wa Nairobi na tukaweza kufanya mazungumzo ambayo yanaleta wana Nairobi pamoja. Tunataka kuleta jamii zote kwa pamoja kwa lengo moja, lengo la maendeleo, lengo la kusongesha watu wetu wa Nairobi mbele, kwa sababu ni wao ndio wanaamua, ni wao wanatupa mwelekeo, ni wao wanazidi kutushikilia. Atongoria aya narĩa maigĩte kando ngũrani ciao cia kĩũteti mathingĩrĩirie bata wa ũrũmwe wa mũingĩ wa Nairobi harĩ gũkinyanĩria ũkũria na ũthii wa nambere, makiuga mathĩna marĩa magũmire mũciĩ mũnene wa Kenya kĩhonia kĩamo nĩ ũtongoria ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki. Ũguo nĩ kuuga Nairobi ĩno nĩ ĩrenda ũũgĩ mwerũ, na atĩ rũrĩa rũkũinwo Nairobi rũtikũinwo kũngĩ, atĩ Nairobi nĩ ithuĩ tũgwĩkũĩra rũrĩa tũkũina, tondũ
wake mugeni wa gitio mubunge wa Embakasi ya Rugongo James Gakuya athing'ĩrĩirie bata wa ũrũmwe wa mũgĩkũyũ na gwĩthema na haranio cia kĩũteti akiuga nĩ mekũnyitanĩra na ndũrĩrĩ ciothe Nairobi no ĩndĩ metĩkĩre kũnyitanĩra. Tũkwenda gũthiĩ na mbere na Nairobi ĩmwe na tũtikwenda kũgayania ũndũ mũndũ tondũ rekei ndĩmwĩre andũ arĩa mekũhutia njĩra ya kũgayũkana megũtũtũma tũtee njĩra ũguo tũkwenda gũtwara na njĩra ĩmwe ithuothe na tũina rwĩmbo rũmwe na nĩgetha rwĩmbo rũu tũrũiyũkie hamwe na nĩtũgũkinya twamwe hau andũ aitũ. Andũ nĩ hamwe ciwo tuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tuingire kuria Naikuru kuria aikari wodini ya Tinet kuria kureso ya Mũhuro ni matetete kumana na guthuka gwa barabara ya Mwangate guthie githei-ini kia macani gia Chemsian. Barabara ya ũraihu wa kilomita 24 ikoretwo enjekete na gikiro kinene na kuhotomia mihango ya ukui koimana na tuyakehania ati githei kiu kia macani ni kirikitie kuhingwo aramati akio makiuga magakihingura wona barabara iyo ya thondeko. Joel Kimani wa Njuguna ari na uhoro uyu makiria. Barabara ya kuma Mwangate kuhetukira Kapkembu nginyagia githei-ini kia macani kia Chemsian ikoretwo iri gitango kwa ihinda iraya. Aikari na mihuthiri makiuga ni mathinikite oro biũ. Shida yetu ni njia. Saa zingine kama hata mtu ni mgonjwa ukiitwa pikipiki ama gari wanasema sasa tutapelekaje mtu yule mgonjwa. Sisi tuko changamoto mingi kwa barabara. Hata hiyo barabara akinyesha hata funda haifidiangi. Aikari aingĩ arĩa nĩ arĩmi a waru iria na macani maugĩte nĩ maremetwo nĩ gũthiĩ na mbere na ũrĩmi wao kuona ona marĩma matihotaga kuumĩria magetha mao. Ihinda-inĩ rĩrĩ marima manene magĩtigwo mang'ethetie ũndũ ũrĩa ngari citangĩhota kũgerera. Tunachuna majani chai kwa saa hii imekuwa ni shida. Tunausia majani yetu upande wa Kericho, ingine inaenda Bomet, ingine inaenda mbali huko area ya Olenguruni, na ni shida majani chai ipite. Watu wanapepa kilomita mingi. Tumepata tabu nyingi tukibeba chai, tukibeba hata kila kitu. Njia, sitima hatuna. Sasa tuko na hasara mingi. Masiwa tena, tuko na masiwa lakini gari anakosa ya kuchukua. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩtigĩte gĩthĩi kĩa macani kĩa Chemsian kĩhingĩtwo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩo Kenneth Mbanya akiuga makoretwo magĩthiĩ hathara nene ya kuumĩria macani mao rĩu magĩcũngĩrĩrio gũbuta aruti othe a wĩra makĩria ma 250 arĩa mararutaga wĩra gĩthĩi-inĩ kĩu na gũtiga macani matarĩ na gwa gũtwarwo ihinda-inĩ rĩrĩ makimerererwo nĩ ria na kũrĩithio mbũri. So hatukuwa na option ingine ila kufunga factory. Kufunga factory it means ime affect livelihood ya farmers who are delivering green leaf, wale pia ambao walikuwa wanaleta firewood, wafanyikazi ambao tulikuwa nao hapa as I said 81 here na about 300 pluckers we had to lay them off. Sai factory is on shutdown until the road is repaired na hatujui hii barabara itatengenezwa wakati gani. Mnaomba hata taticha kusaidia kwa karibu miaka 5 acha tengeneza hii barabara. Tunahangaika sana na tunaona mvua inataka kucha. Utusaidie tafadhali serikali yetu tutengeneze hata kilomita 1 tu. Ututengeneze hata milima na mabonde kwa njia yetu. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kapkembu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kureso ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ũtũrũke kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa maobitha rũhonge rwa Nakada marĩ ngwatanĩro na maobitha wathani wa matũra nĩ maikĩtie ngono mwĩkĩrĩro wa ndawa cia kũrebia mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. O ningĩ nĩ mahithũkĩtie mũrigo wa bangi ũrĩa mwĩkĩrĩro ũcio oima naguo nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩraikaraga ya gũkombora mwena ũcio wa Naivasha. Abitha mũnene wa rũhonge rwa Nakada Anthony Amerikwa oigĩte mwĩkĩrĩro ũcio nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa gĩtanga kĩmwe kĩrĩa kĩendagia bangi kũrĩa mwena wa Naivasha na kĩrĩa marathiĩ na mbere kwĩtana nakĩo. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ. Tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
Tutirihire kuria ukabini kuria aciari thukuru-ini wa secondary wa Aramati Narok ya irathiro marenda thukuru kana bodi ya thukuru ucio ibunjwo na yumbo weru hamwe na uguo no marenda kamiti ya kwandika arutani bururi-ini TSC kumathukira arutani eru thutha wa aria marari kuo guthama maritie ndukoni-ini thutha wa kuingatithia murutani munene makimuciukira mahitia ma kwaga kumakuruhania hari matua ma bata thukuru-ini ucio na akiaria thutha wa gucerera thukuru ucio mubunge wa mwena ucio Ken Kiloku neranire guteithia kunina ndoga moneo niguo mihango ya mathomo icokererie Wanyoika wa Mbogu ari na uhoro uyu makiria. Mubunge wekinyitie thukuru-ini wa Aramati na kugia na gikaro na aciari aria marahetwo kamweke ga kuiturura thutha thukuru kugumirwo ni mathina. Ni board gani ilikuwa inasimamia hapo hiyo maneno ya fence? Na nyinyi ni watu wangapi? Ile board ilikuwa imechaguliwa pamoja na nyinyi. Mmoja ndio huyu hapa. Alisema mlitenga yeye, mkaondosha yeye kabisa. Hakuna kitu mnahusisha yeye. Ni nyinyi watu waine. Shida ikitoka waiti wasasi wasungumusie ile shida iko shule na watoto ni yetu na sisi ndio tunaweza kutatua na watu iti. Ciari ungi no Ngari wa Njuru akiuga arutwo matikoretwo magithoma na uguo ni makoretwo magiterwo mahinda mao maria mabatie gukorwo mari kirathi. Watoto wetu wamemaliza mwezi mmoja bila masomo na kusema ukweli sio haki, maana karibu watoto wetu wengine waende midi. Tunauliza hao wetu wataenda midi term wamefanya nini? Wamesoma nini? No muikariri gitu wa bodi ino ikitio ja Julius Nguruna ni arageririe gwitetera akiuga maundu maria marekaga ni magutigirira thukuru uyu no athie na mbere wega indi aciari matina muigua. Hii mambo ya school fees increasing ni kweli imeongezwa na iliongezwa kwa njia hii. Hapa kuna bazaar. Huyu bazaar ndiye anapeanaga hizi makaratasi. Yeye ako na makaratasi mbili. Sisi kwa board hatujaongeza. Ni deputy. Mubunge thutha wa kwaraniria na aciari ni marugire matirenda arimu aria merutururire thukuru-ini uyu hamwe na mwarimu munene oho gucagura bodi njeru na kuria TSC itigirire ni arehe arimu angi kuona thukuru uyu riu utigitwo na arimu eri. Na nasikia watatu wameenda, headmaster na ameenda na walimu wawili. Si ni ukweli? Na unajua watu wakitoroka shule kuanzia Jumatano mpaka saa hii si ni mbaya sana. So tunangependa kuwauliza TSC wa replace sisi hao walimu so that hii walimu wako hapa wawe watano vile walikuwa. Giripotera muci wotu ginota na Inoro FM kuma thukuru-ini wa secondary wa Aramati gicigo-ini kia Umbunge kia Narok kwa irathiro ritwa riakwa ni Wanyoike wa Mbogu. Riboti yo ni yatuigira mohoro maitu ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite ni ukwamukira matemo wona cihanda thaa 11 ukinyitanira na Jeff Omoga wa Waithira gia na hwaini mwega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nikuanduka turaduka na mugure wa Karuiro mene coyi wa Ithafethi niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 281 hash. Jehova ni uri hinya lihotaga mothe watamire njira iria-ini itune aria makwihokete nduri wa maconora ndio maigagiria mabataro mao we makiria moria nigitariria we makiria moria nigitariria igikuiganania moria nigitariria niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 281 hash. Watongoririe Musa na etuwekia mwaki igereima besiri no haha kanitha-ini wake muri kia Inoro ona ithu tugutura tutongoretio ni Mwathani ona toguo ningi turirikanitwo tuonekanirwo na turumbuitio ona ningi tukarathimwo kubarikiwa nayo mundu murathime
Ni o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro kwamũkĩra rũgambi ikara nani rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 279 hash. Ikara nani leo tuko muno toka dige tumaini Ngai ũteithio wa umaga kũrĩwe gĩtugĩ kĩa mwaki ikara nani gĩko ciakwa ikirie gũthira. Kwamũkĩra rũgambi ikara nani rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 279 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Takutuza takutete wanune wavimbe atokea, hawajui unachonipea mpaka na paka na sio mambo ya dawa. Wewe ni mtamu mwaya na unaga shombaya, ukinigusa tunalegea mwili wote teke teke, yani siwezi hata kutembea kama mtoto tete tete. Aya na nyuma ni Muganda, huyu mwana shepu ya kitanga, huyu mwana ngozi ya Kirundi, huyu mwana sura Kinyarwanda, huyu mwana na nywele ya Kisomali, huyu mwana macho ya Ethiopia, huyu mwana utamu Tanzania, huyu mwana akili ni ya Kenya. Yule anayepinga asimame, anayepinga asimame, sema ukweli wako. Katam tam kabeti kangu chama, katam tam kashata shunu bwana, katam tam katam mzuri wewe, katam tam kataumbika mwaya, katam tam ayoyoyo, katam tam kisura chake, katam tam ota uo, katam. I know the bar was so low, lakini umenivumilia. Mahaba na yasikia mama, nakupa 100 kwa 100. Baby you don't know vile umenishikilia, kanikinga wa dunia mama, sijui nikupe nini dia. Nafufua wahenga, watunge nyimbo tamu na mashairi, mtu asijetenga, shaandikwa duniani na mbinguni. Juzi we ndio flavor, imebidi nitemundi aje tujadili, nikatuma mshenga hadi kwenye East Africa mashariki. Anyuma ni Muganda, shepu ni ya Tanga, ngozi ya Kirundi, sura ya Kigali, anywele Kisomali na macho ya Habesha, forward ni ya Kenya,
tabasamu la Juba. Yule anayepinga asimame, anayepinga asimame. Sema ukweli wako. Katam kabeti kangu nyama, katam kashoto shunu bwana, katam mzuri wewe, umeumbika mwaya, ayoyoyo, kisura chake, ona umbo, sakata popo, abigi bigi, asake rasta maavayo wiki, jamani popo, abigi bigi, utaitaka tukichiki chiki, jamani popo. Rasta maavayo wiki, nasema popo, abigi bigi, utaitaka tukijigijigi. Let's make a toast to my baby, East African lady. Let's make a toast to my baby, my African lady. Let's make a toast to my baby, oh, my Asian baby. Let's make a toast to my baby, oh, my European baby. Very nice.